Anika yutari tha tondu andiri oguo ndindite ngwetereire ndina wendo muingi karaba ndoraga kona hana kagege mahua ndagurite mahoheire moko nikaire tu ndagurire mahua ndikagura ba. Is it a true story? Eri kuna kwa suspect kwa tene muri ndugu na mzima na go suspect to ona uno mara suspect mathiete ona mbere to mundu muru na tutikire ciana muri andu agiba ina tutirabatha gutinda tugicunga uria tureka maria muno rigira atiriri ndeto ciakwa nduciui no ngwirire na woya kana iguru ciheane kinua papa no tagathuku waga gutumia ngugutuma na mucobe kau kanua kau. Ndakwithia murori wakwa choke kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngwa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo uranyamukire mweko imwe kumagia Ruiru guku ni gwendagwo Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru nikuo mendagia ite cia mbao magacoka makendia metha itanda indo ciothe cia mbao ciothe ungiciria no cere gukwitagwo Modern Furniture Pacific nigetha wenda indo ici tukwiraga na muthenya mogoka guku nigetha uthikiririe maundu maria mothe tukwiraga tukurehagera tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu ndu makumakira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiunu kigitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Tutikagiria andu othe na kihoto tukamuhe mweke wa kwiyaria guku tuturumanaga wira wikona mundu raruma no menyo ucio no muguruki urahe tukathiite kuria arathie lakini sisi tunakuanga sawa tugetha kuria tukurutira ma stress nigetha uturo thie na mbere na kuhutha hutha. Gakunyita ugani ni wega gurikania ati Phone Press Kenya ni maraguteithiriria gukorwo kigia na thimu njeru. Do you imagine atiri marakwe ni hire riaku ucenjie gathimu gako na upgrade gathimu gaku thiini wa kirathi kiu kingi kwina mundu ratura ringi no wende gucenjia thimu yake athi thiini wa kirathi kiu kingi no wiki kindu gitagwo trade in ni uthi unengerwo thimu yo unengerwo ingi ya kirathi ki iguru. Phone Press ni marutaga wira ucio. Number 2 no uthi woe thimu urihage oroka hora ucio no mutatara uheagwo ni Phone Press Kenya. No gure earphones, no gure headphones, no gure speakers ya bluetooth, no gure home theater ciothe na njira bacirire urabatara guthie gwa Phone Press wari na Mr John wa Phone Press nigetha ukorwo kigia thimu legit ugie na Phone Press ugie ni legit na marako advice makwira atiri hindi ugucharge thimu yaku charge na charger original nigetha thimu yaku ikare matuko maingi na bacio cia thimu ni rahetukira hau maririe nigetha wiginaga thimu keru na maundu maku mothe no mekwagirira. Train Africa Mario kuo hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiriri munene wa kambuni ya Train Africa. Umuthi ni ndiroka gucokia ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twai na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie. Ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit duakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250,000 300,000 350 kina 400,000 gwata uria turendia current Joska wa 550,000 kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161. Office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire 3rd floor room 304 na ni gutukora ku. And finally Promito karibu sana. Ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%.
Leo ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Thank you so much, karibu sana. Twĩ haha ũguo na kũrũga wa Wanjikũ arahe rũgano aena mũini fulani waragĩrwo macuka. Nete agwathite ta herũgano rũu taramba gũtũgeithia. To mbeca. Rĩu mũini agatuĩka famous. Ni ũgahiti mũno rĩu nginya gũgakinya handũ rĩu ndũngĩkinya tĩri. Athi gĩcagi kwao. No warĩirwo cuka. Akuagwo nĩ atumia arĩa angĩ. Ĩni. Mbeca irĩ mwago. Mahĩtia macio nacio nĩ ithiraga. Rĩu mũndũ ũcio waragĩrwo macuka ũmũthĩ. Rĩu maũndũ matigĩthiaga ũguo magakĩhĩngĩca. Rĩu ndangĩtwo nĩ kĩhĩrĩ gũtegera. No ũthire ihenya. By the way, I called ratugara ni kuroga tondũ nini tuhotete kurelate nawe in one way or three occasion dream. Gatagati ka na macerebu maingĩ marĩ na tungana na mo rĩ. Nĩ ogeragia. Ngoro yaku ndihana ya andũ arĩa angĩ. Ongera gũikara thĩ wega rĩ. Wĩiguithania na andũ. Tuĩka mũndũ mwenyihia na wende andũ. Nĩguo. Nĩ na njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. Andũ acio aĩkorwo mũthĩ no ngoro ndĩ celebrate. Nduĩkĩte celebrate nĩ tondũ wa acio nĩo manduĩte ũguo. Ndũngĩtuĩka celebrate wa itĩ. Atia. Na mĩtĩ. So you have to respect people. Exactly. Karibu sana. Asante. Ndũgĩtũgeithie andũ makĩmenye ũrĩa kuo. Wĩ mwega mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Niĩ njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ. Na ndĩ mũhonoku. Okay, no ũraigire nyondo ithambio nĩ ihakwo maguta. Coke ciongo. Ibatie kũhakwo rĩ. Nĩ o mũthenya. O rũciinĩ ũkahaka. O mũthenya. Gacikare ciĩ nyoroku. Mũthenya ũmwe nĩ ngwenda gũkũhost mwĩna ndagĩtarĩ Nyathio. Nĩgetha nake Nyathio atuonie ũrĩa ibatie kũhakwo. Ngwĩra kaũndũ kangĩ ũtoĩ. Thĩinĩ wa mũndũ wanja. Mũhiki. Mũtumia. Sehemu ĩrĩa thaka mũno niĩ ndanona nĩ nyondo. Nĩ kĩndũ gĩthaka. Nĩ kĩndũ gĩthaka mũno mũno. Rĩu mahĩtia macio rĩ, cikaranga ikagwa. Ta ũrĩa mũndũ athiaga agĩkũraga. Niĩ korwo ndĩ mũhiki. Gũtirĩ kĩndũ ingĩmenyerera ta nyamũ icio. Koguo nĩ wonaga ciĩ thaka. Nyondo. Wanacionga. Maita maingĩ. Nyamũ ĩyo nĩ thaka mũno. Nyamũ ĩyo nĩ njega. The beauty of a woman. Ũndũ ũrĩa ũmakagia rĩu ningĩ mũndũ akĩonga wongaga ĩmwe ũnyitĩte ĩno ĩngĩ ndĩkahutio nĩ mũndũ. Hatirĩ mũndũ. Na wĩ iki. No ũramĩhe security. No Ngai nĩ ombĩte atumia marĩa thaka. Nĩ wega mũno. We nduĩka nĩ wera mũthurimo waku ũkona ũgacoka ũiganie na kũgũrũ kwa mũtumia rĩ. Ngai nĩ atĩkire time nene mũno kũmba mũtumia. Ngai ndatwĩkire wega. Imagine, how can you imagine mũtũrĩ ũtarĩ ahiki? Ũtarĩ ahiki. Kai, niĩ ona ngĩmakaga biũ. Ndingĩenda itherũ rĩu. Ona kama maikari oro kuona tegwĩka ũndũ nao ũmonage makĩhetũka ũguo mahũa. Karibu sana. Rĩu rĩ Kũrũga wa Wanjikũ nĩ njũĩ ti mũgeni na inyuĩ na nĩ mũndũ ũkĩambĩtie kũina hena rwĩmbo rwaku nyendete mũno. Nĩ wanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtiko. You know, I'm fan of your songs. Nĩ ndĩciũragĩra mũno na kũringana na ũrĩa ũhotaga gũcompose nyĩmbo ciaku rĩ nĩ wĩna ka uniqueness gaku. Kũrũga wa Wanjikũ rĩ egũciarĩrwo kũ? Kũrũga wa Wanjikũ egũciarĩrwo gatũra kanini getagwo Gĩikũni ke thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gaturi. Gaturi nĩ kwanyu? Gaturi nĩ kwanyu. Kũrĩa kwa Jimmy Kagoni? Exactly. Kagoni na Karitũ. Kamũigua. Kamũigua aranjĩrĩria ndikenda gũkuĩra gũkũ mũno. The chairman. Katũtangĩthiĩ mũthenya ũmwe tũmũcerere. Tũgũgĩthiĩ, ũkona tũgathiĩ rĩ. Nĩngũgũbanga ngore mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ kũmũcerera. Tũgeithie Kamũigua. Aranjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũtanyuaga njiri na mũndũ ũtanyuaga cohi na atanyuaga mboza mũndũ ũcio abatiĩ kũragwo.
ndwĩroragira tabarĩra citũ mũno ndindaga hau o mũthenya ũgĩkĩra ũguo niĩ ndĩ hau rĩu kũroga ngũrie rĩ kũu nĩkuo gũthomera gaturi gũthomera oro kũu na by the way nĩtwariganĩrwo nĩ kũgweta Ndĩndĩ Nyoro na Ndĩndĩ Nyoro nĩwe MP wakwa rĩ na Gathee Wanjeri nĩ wakwa nyu na mwĩhaki exactly na Dr. Paul nĩ araheirwo wĩra nĩ Kang'ata kũrĩa na Maina Kĩhumo exactly gaturi nĩ kumĩte andũ Kĩhumo rĩ ndakĩrĩ hau ũguo area hao nĩho harĩa mũkũrũ-inĩ hau nĩho twathiaga nduka ndĩ ndahostaga show ya ũndũire witũ Inoro at the beginning 2015 ndiagĩtindaga hau mũkũrũ-inĩ ũguo nĩ ũhoĩ nĩ ndĩhoĩ no wendo ũyũ no hana ta wĩ wa Mũrang'a andũ no maige ndĩ wa Mũrang'a nĩ tondũ wa gũtũũra kuo nĩ wahurũka rĩu njũria atĩrĩrĩ kũrũga rĩ ũgũthomera primary kũu ĩtagwo Kabũi I know the praise nĩ ndĩmĩũĩ secondary nĩ ũgũthiĩ aca nĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na rĩu rĩ ona Kabũi ĩno rĩ primary ĩno rĩ ndikũrĩkia biũ na ona thaa ici nĩ gwatigarire gathirĩ ga kĩndũ 1,300 itarĩ ciarĩhwo no nĩ ndĩgĩthiĩ kũrĩha hĩndĩ ĩno rĩ waremwo nĩ gũthoma nĩ kwaga mbeca ndĩ mwana wa Single mother rĩu nĩ ta nderetwo nĩ cũcũ na mami na mami no gũkĩrĩmia arakĩrĩmia kũu no kũrĩmia mabuti kũu haya rĩu rĩ warĩkia wakinyire class kĩ 7 warĩkia class 7 ũgũthiĩ kũ no thikũ iria ndathiĩte thukuru rĩ citingĩkinya mwaka kuona irathi rĩgũthiĩ ũrũgĩte athiaga thikũ 2-3 gakaingatanwo na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ by the way primary school hĩndĩ nĩ ciarĩhagwo nĩ kĩba kĩa tanoka nĩ kwarĩhagwo ngatamu yarĩhagwo anga 300 kĩndũ ta kĩu na itionekaga hĩndĩ ĩyo kũrĩa nĩ mũrarĩa Tuona nyona twarĩra kwenda kũneneho nenehe kũrĩ ũrĩthiĩ tondũ na hĩndĩ ũgũtĩrĩo na marũrũ model ona kĩ gũikara rĩu nĩ gũikara tu ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ rĩu njoke njũrie warĩkia class 7 ũgũcoka ũthiĩ nakũ rĩu gũikara ũguo nĩ mangĩ mabuti kũu ũguo njoke ngĩhang'e ũrĩa ngũkĩgimara we no ũkwĩyethera gĩtagwo gĩtuĩku nĩ niĩ ngwĩhang'ĩra na ndageririe kũhang'a nginya gũkĩrema biũ no cũcũ witũ nĩ arĩ na ng'ombe rĩu ng'ombe ĩyo ya cũcũ nĩ yarehaga mũruke maita maingĩ mũno kaga mbea cia ndume mũthenya ũmwe he mũtumia wa itũũra wĩtagwo Monica na nĩ arĩ na gacaũ gategwa no gatiarĩ gakinyu biũ ng'ombe itũ ĩkĩrehe mũruki niĩ ngĩmĩtwara bara wamĩtwara bara nĩgetha ĩgĩke atĩa ndamĩtwara bara tondũ ndona cio rĩu mwana cia kũu nĩ ciaumĩria gategwa karĩa kũu barabara rĩu ngĩmĩtwara kũu barabara cigĩtukana na gategwa karĩkũ karĩa ciatukana rĩ gategwa no kahĩĩ kanini no karakĩmenya maũndũ ona gũtuĩka kori karuta kũhaica na nyina kĩu kebundithirie na ng'ombe ya cũcũ ĩgakĩrũgĩra rĩu na ithuĩ tũtikĩrĩ ihĩgu tũtikĩkenete no mũrakena mũno tũrakena mũno nĩ kuona maũndũ macio ng'ombe ya cũcũ rĩ ngĩinũka ngĩmwĩra ng'ombe yaku ndĩrahaicwo nĩ gategwa ka Monica akĩnjĩra ngĩgwatia gacaũ kau nĩ gaku tũgĩikara mweri wa mbere gakũrehe mũruke wa kerĩ wa gatatũ tũkĩmenya nĩ ĩragwatirie ĩtigo gĩeterere gĩciare yaciarire kĩndũ mweri-inĩ wa kanana yaciara mweri wa kanana gacaũ gagĩikara mĩeri 3 hena gacaũ na hena karia tũrendia kanini ti niĩ ndagĩtũmire maũndũ maya mothe makĩhana tondũ nĩwe watwarire harĩ ũguo na hĩndĩ ĩyo ndume nĩ ciarĩhagio gĩcagi magana merĩ no ndwarĩhire hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩhaga nĩ kwĩbundithia karebundithia ĩtigo gateithia ndagateithirie gacaũ kanina mĩeri 3 rĩ gĩkendia 3,800 maigana kũrua hĩndĩ ĩyo kwarĩ merĩ mwaruaga na magana merĩ ngĩgũra mabati mana ndũĩ nginya thingira ndikĩrĩ ngĩgũra mabati mana ngĩaka gathingira ka gũkoma ũguo na ndoro ona haha ndatemirwo ngĩaka thingira wakwa nĩ Ngai rĩu niĩ kaĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩgimara rĩu igimara rĩakwa rĩahanaga ũguo nĩ gategwa no menye mũndũ kũgimara gĩcagi ahanaga ndithi we gatakĩrĩ mũndũ mũnene rĩu kũrũga gũcoka ũthiĩ nakũ rĩu thutha wa kũgimara rĩ ndaikarangire ũguo kũu ngĩrĩmangia kũu ngĩcoka ngĩona kawĩra kũndũ gwĩtagwo Maragwarĩnji gakũrĩithia ngũrwe na ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kũrĩithia ngũrwe ciarĩ na kiugũ kĩnene mwena ũmwe ciarĩ ciugũ 50 na mwena ũngĩ 50 gatagatĩ nĩ corridor rĩu ngĩambia kũrĩithia ngũrwe ona he kamwe kanomire haha gĩkahakũra gakĩendaga gũkĩrũma kũrĩa gatigirie harĩ rĩu ũngĩinaga nakĩ na mũndũ ainaga gatirũ gake rĩu ngĩikara Maragwarĩnji ngĩikara kũu
miaka igana ona ngigwa ni kwarema ngicoka o gicagi ngihura ngacie barua kuu gicagi ngicoka riu ngiuma gicagi ngiuka Nairobi gikomba uka Nairobi gwika atia gikomba ndeto ni muthuri wa itura ni ahingũrire kabiacara ga kwendia iratu gikomba riu nyanagirire kuu ngioka gikomba ukwanirira atia gikomba mia kiatu na mia na sauti ya kwanirira mia kiatu mia kamera ni mia tukianirira kuu iratu tukene kuhura ngandaikarire kindu miaka ta iri uguo iratu cikia indo cia mitumba hindi cia kwamite kindu mwaka-ini wa 2000 hindi citokaga na njira njega biacara ikihana ta yathie thiri muthuri uria ari akamba akimihinga amihinga ri ngihigwo riu ni njoke na gicagi kweri ngiona ndigũcoka gicagi he mwanake ũngĩ wetagwo Ngure mũrata wakwa endagia nyama kana hindi kwendagia nyama cia bunda ciathĩnjagwo na gũkũ Naivasha ire tiguo cikambata na gũkorwo ciathĩnjagwo ikarehwo twambĩrĩrie kwendia nyama icio no niĩ ndiamenyaga kana nĩ cia bunda we ndwamenyaga no nĩ wagĩcirĩaga twarĩte no bunda nĩ rĩ cama niĩ ndiaiguire ina different ikanĩ ng'aragu we ndå warä kama kawaida twarĩaga biũ na gakima rĩu nĩ mwambĩrĩria kwendia nyama twambĩrĩria kwendia nyama na kandeo rĩu twathiaga Bama tũkagũra nyama tũgatwara tũmĩkawa-inĩ tũkioski-inĩ ũguo gacoka tũgathiĩ hwainĩ tũkĩoyaga mbia kawĩra ka nyama gathiĩ gacikĩte rĩu gũgĩtuĩka andũ nĩ mararĩa nyama cia bunda biacara nayo ĩkĩhingwo rĩu yahingwo rĩ tũgũthĩnĩkĩra majengo na kandeo twarĩa nyamũ ĩtagwo choma nĩ rĩrĩ indathire gatinangio rĩatinangio rĩgacoka rĩgatahirio gathubu ka mboco gagĩkĩrwo ĩtagwo chafua exactly rĩu na ciringi 10 warĩa ranji mandathi merĩ matiaki ma ng'ori hĩndĩ ĩyo maumaga ng'ori kahũrĩrwo chafua ũguo twaikara kũu ndona gũkũ nĩ ngũkuĩra nĩ ng'aragu ke njoke ona gĩcagi niĩ ngĩcoka na mũciĩ rĩu ndĩ mũciĩ nĩrĩo ndahurũka gĩcagi nĩ twaine na Wanjaro nake nĩ ambia kũina anjĩra ũkahaha hena rwĩmbo rwĩ haha Wanjaro nĩ mwamenya tondũ wa itũra rĩanyu Wanjaro na nowe mũndũ aringarue nĩanjũĩ mũno twaine rĩu twamenyanĩte nĩwe wagũtirire twamenyanĩte ndĩ o kĩmwana kĩnini arohurũka ũhoro rĩu nĩwe wanjĩtire akĩnjĩra hena rwĩmbo twenda tũthiĩ tũkaine kaĩ amenyaga nĩ wĩinaga nĩoĩ he hĩndĩ university nĩ ahonokete gĩthomo gĩa kũrinũ nĩndonete rĩirĩte rwĩmbo rwa ũhono one of the favorite ya rwĩmbo rwakwa mwarimu George Wanjaro rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ahonokete tondũ nani ndarĩ o gacĩra-inĩ oro kau akĩrĩta ndĩ kĩremba itarĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ahonokete rĩ ahonokeire Nairobi tondũ athomagĩra Nairobi niĩ ndĩ gĩcagi rĩ ngĩhonoka we warĩ mũhonoku ndiamenyaga kana we nĩ mũhonoku rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria ũhoro rĩu twacokire tũgĩcemania mũrĩ ahonoku rĩu yarĩ na kĩremba no niĩ ndiarĩ no kanitha nĩ ĩmwe tũgũcabua nĩ kũina kĩgoco he rwĩmbo twendete mũno twainaga kũu andũ makagũrũka nĩ rũrĩkũ ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ningĩ theru agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra yuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai ndakwĩra twainaga ũguo atumia makagwara makaihũrio no rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩhĩ nake nĩ mwanake rĩu twakĩoyaine tene rĩu ndauma Nairobi ndacoka gĩcagi we nĩwe wandutire gĩcagi akĩnjĩra ũka tũkaine mũrĩ ahonoku rĩu twahonokire rĩu hĩndĩ twahonokire acoka Nairobi rĩ gũthoma rĩ akĩhonoka kona ngĩhonokerwo gĩcagi rĩu ningĩ tũgĩcemania rĩu we honokokirwo nĩ mũhiki we wahonokokirwo nĩ kĩ gwĩkora ndaiguire ndirenda maũndũ macio although he rĩrĩ he kaũndũ kandakaririe kanini he mũnabii warĩ wa kũu gwitũ itũũra-inĩ tondũ ndarĩ mũhũri mũno wa ndarama nĩ yandarũrĩire cati ngĩthiĩ ngĩmwĩra cati yakwa nĩ ndarũku rĩu ndirona ta ngũcoka gũthiaga kanitha akĩnjĩra turia ndu tũhoe kũgĩa na cati ĩngĩ nĩguo ndigagĩtigana na kanitha tũkĩhoya akĩnjĩra Sunday ũgakorwo na cati njerũ tũkĩhoya ndũrĩtie maru njigĩrirwo Bible cati ĩkĩaga
niĩ ngĩtĩra ũgĩtĩra ndatĩra rĩ akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na cati ya gũthiĩ kanitha tũkĩhoya rĩngĩ ũgĩturia baru cati ĩkĩaga rĩngĩ nĩ kanitha tũkiuma tigana nayo rĩu nĩrĩo akĩnjĩrire rĩu gĩũke na rwĩmbo haha tũngĩina rwĩtagwo ndakũhe address ndakũhe address yakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya reke tũtainĩte ũguo andũ makĩgũrũka rwĩmbo rũgĩcika rĩu niĩ ndauma gĩcagi Friday ngacoka Sunday Friday twĩ wĩra na Saturday twĩ wĩra gathũkũma ngiri ciakwa ithatũ inya gacoka icio nĩ mbeca nyingĩ ciaga mbeca nyingĩ mũno na kũu gĩcagi gacoka gĩcagi rĩu twathire ũguo tũkĩina ngandĩti ya mũico ya mbere ũguo Wanjarũ agĩtuĩka celeb rĩu niĩ ngĩtuĩka mũruti wake wa wĩra rĩu kũrĩa athi gwĩtwo kũina nawe nĩ ũragĩthiĩ ndiragĩthiĩ rĩu ndĩ yes hĩndĩ ĩyo nĩ ũruire rĩu ndikĩruire ndakĩruirio hara gategwa gekire atĩ rĩu mũkĩambia gũthiĩ kũina twaina mũno hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ 2004 nĩrĩo twambirie gũthiĩ show cia irabu-inĩ twĩna mwarimũ na twakĩina mũno nginya haha rĩu agĩũka kũhurũka rĩu Wanjarũ agĩũka kũhurũka mwaka ũrĩkũ kũhurũka 27 arahurũka mwĩ nake tũrĩ onake what happened anyitaga twana tũtũ twĩrĩ ũguo akaigĩrĩra haha ũguo akanjĩra niĩ tiga hau tu haratura thiĩ na handũ hangĩ akĩrĩkia kuga ũguo thakame maniũrũ ĩkaitĩka ũguo kũnunuha anunuhaga biũ biũ kũnunuha thibitarĩ Kenyatta Thĩka ũguo agĩthira nĩ wathi na mũgĩgĩthima thiko na mũkĩmũthika no niĩ ithandũkũ rĩake ndiarĩonire nĩkĩ ndingĩahotire athikwo kwa Wanjarũ Gaturi nĩ kwathikĩtwo ona ũmũthĩ ũyũ rĩu rĩ Wanjarũ nĩ agĩthiĩ nĩ akĩhurũkia ũhoro kũrora nakũ ĩkũrũga rĩ 2004 rĩ nĩ ndarekondete tũrwĩmbo twetagwo ngima kũrũ kaseti hĩndĩ ĩyo kwarĩ kaseti ndarekondete tũrwĩmbo no rĩu twaikarĩte kuma 2004 kinya 2007 thikagĩrĩria ndĩ ika ngĩona rĩu haha tondũ nĩ kwa kĩũmarĩ no ndĩbangire magĩcagi ndauma gĩcagi ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩambiũ nĩ ka estate keho gakoragwo thutha wa Isiri ngĩthiĩ kũu ngĩkora mwanake wĩtagwo Wanjũkĩ nĩ wa gwitũ gĩcagi akĩheo ikaro rĩu aheo ikaro rĩ rĩu tigũkĩambia gũkĩbangaca rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo mweri kuma Wanjarũ athikwo rĩu ndaumaga Kĩambiũ ngathiĩ kũrĩa twainaga irabu-inĩ kĩrabu gĩetagwo Rabi kĩakoragwo harĩa Ngara ngathiĩ hau ndaiguĩte kĩinĩtwo Rabi Ngara something kũu kwainagwo no Monday gũtainagwo kwainagwo Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday o mũthenya nĩ kwainagwo Monday rĩu niĩ ngĩtuĩka rĩu mũthii wa kũndũ kũrĩ rĩu no andũ manyona kũu rĩ makaririkana Wanjarũ makanjĩra no nginya wĩne ndaina ngagũrĩrwo njohi hĩndĩ ĩyo nĩ wambĩrĩirie kũnyua nĩ ndĩrakunda hanini no ndiramenya biũ ũhoro wao ndĩragũcika aca ndiramenya maũndũ macio biũ ũrĩa mathiaga Wanjarũ ndanyuaga rĩu niĩ ndagũragĩrwo njohi ngacokia tukaria na waiter nengera mbeca akanengera cie mbeca mũikia kanyamũ rĩu niĩ mũtũrĩre na wambĩrĩirie ũguo o hau gatagatĩ-inĩ kau rĩ tũkĩmenyana na mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a Francis rĩarĩ mũcustomer mũno wa kũu Rabi ucio nĩwe wahanire tarĩ we wanyambĩrĩria mũtũrĩre wakwa wa Nairobi twacemania akanjikia kanyamũ rĩu ndahana ta mũndũ mwandĩke twacemania akanjikia kĩndũ na nĩ raithi mũno tũngĩaninire wiki atanjikĩtie ngiri ta ithatũ ũcio nĩ mũndũ mwega tũtingĩahĩtũkirie wiki tondete ngiri ũguo ta mweri ndathiaga ũguo ngona ndĩna ngiri ta 10 njigĩte handũ ngĩkomborera kanyũmba na gũkũnda ndora nĩ mũtũrĩre wakwa wa Nairobi ngĩwambĩrĩria ũgũcoka ũkakũina rwĩmbo rũmenyeke rĩ ũgũcoka kũmenyeka rĩ nĩ wona rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwakwa rũrĩa rũĩkaine rĩ nĩ wanjiarĩire kana rwĩmbo rũu nĩ rwa 2011 just the other day aigua ndambĩtie kũina twarekondire ndakũhe address 2002 no niĩ ndokire kwambia rĩ gũkorwo atĩ he mũndũ ũngĩnjĩhokera ngiri igĩrĩ nyine gwake kĩrabu rĩu ndĩ niĩ kũrũga 2011 hĩndĩ ĩyo rĩu ĩndĩ no wothe nĩ kĩndũ iũ ũrahũraga kũhũrania ndamenya nĩ naku ũkandĩka nyĩmbo ũkona ici akaitikainwo ũgatembũranga mabuku hĩndĩ ĩyo ndũramenyekana ũrakĩmenywo no rĩu ũkĩina nĩ wanjiarĩire kana 2011
hau naho ndona iria ngirigana cinyitanu ria mbere riu rwambia kuiguika mitambo-ini mwana wa gaturi ngarigagwo riu andu ni maramenya riu rwahurwo handu hitukite ngarigwo andu ni maramenya ni ngaigua ta nguthii ndimere ni nie I am the one gacoka ngona rekendi tondu ria rokuhunjuka ukihunjukite ria muhunyuku kaundu riu 2011 gukiambia kuhana ta kurathi gukihingukaga hanini uguo 2012 ngaina rungi rwitagwo mahua riu ngithie thio ti uguo riu 2012 mahua ruinaga to mahua anika yutari tha tondu andiri oguo ndindite ngwetereire ndina wendo muingi karaba ndoraga kona hana kagege mahua ndagurite mahoheire moko ni kaire tu ndagurire mahua ndikagura ba is it a true story what happened kaire tu tukendana tukamenya ngana oguo mubebe mubebe twamenya ngana oguo ri kakimuhe giathi gitagwo giathi date giathi ndamuhe giathi ri tukicemania haria Ngara he muthuri witagwo Karabari na mukawa hau kirabu gitagwo Desaivira mundu wakwa ri auma Kiambu gwitagwo Ndumberi ani ndauma Dandora riu nyumite na Dandora ndirauma Dandora njoke haria Allsops njoke gakari kangi kanyambati uguo nginya Ngara nake arauma Ndumberi oke Kiambu Muthaiga tucemanie ko Ngara mundu wakwa tambirie kwaria o wega ri Ndumberi na akiuma Ndumberi agikinya Kiambu na akioya matatu ngi akuma Kiambu guka nginya haria Muthaiga nona thimu riu yahoreire gatagati-ini ka gatagati-ini ka gakuma Kiambu na mahua maku ndi ukigurire na mahua ni hindi ndi kwagure maguragwo Kenyatta market wagurite ku hindi iyo agurite okuta aliegera kairenge dikagora bageri saitani asidwe wewe ulifanya vibaya sana wewe na ndio muge fio tondu riu aigua ndamaheire wita ngai wa wita ri ngubuturira tondu riri kabaingi athire na monguite uguo uria gucemania nake na ku barabara ndimunenge riu ini compose rwimbo ru riu compose rwimbo ru ni marakara na rugithie wega by the way andu makiona gani andu aingi we manekwo tundu mati brekire baingi muno tungitua kwiiturura haha ri ai thire kurugama riu ugucokorore ku mwana riu no ina ruru wa keri riu ogatagati-ini kau uguo ri no ndirabanga icanga uguo koinanga turabu-ini uguo kona he mundu wanjihokera 2020 kaina kira na hindi iyo ni uri urage mubebe official mubebe nengeire kindu tu 9 mutumia riu he kubanga icandira he kuhangaika ndirahangaika ari handu hariku tondu ona ni wanjiarire kana ri kana kau ri niko gatumire nyine rwimbo kana kau mwagite nako kana kau twageire nako wahikania mwaka ucio kandia tu 9 na ni wanjiarire kana ndainire 2011 riu ri ugicoka ukinda ruri kurungi riu njukite uguo ri kuma mahua riu ndainire 2015 ngeina gaithagia andu bia ni ithiraga thimwe kagwa kioro mutumia waku na kiakora oni urona no kahuthia ngakũ na rwimbo rwagethire wega muno boom kabisa kwari 2015 na no hari na rungi ndeti ya muico tugacemania Meru mwoka murieri ngamutigania Meru na ni ngwithambe ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana ni ndita na ni albamu-ini ro wewe mwe no ni hindi thaa ici ndingitigania riu ndungira kuruma kanyamu muri indo ciakwa muthie gutithiaga uguo ngiambia no kwanja no cio itoi wega Wakrenda siako mucoka muthia atia atire kindu gia buredi asara apara riu ri noina riu albamu iyo hindi no ambiriria guperform magongona-ini turabu-ini andu mena ma event uguo road show uguo riu kuruga riu ni ambia gutuika ta kuruga kuruga riu ambia kumenyekana wega riu uguo no ambia gwitwo magongona na perform magongona-ini manene na thie magongona manene haya riu ri ugucokorore naku riu ndikirio guku Nairobi o ngeinaga na mbere nge thutha ucio gucoka wina ruriku riu kuma hindi iyo ri 2015 ri ndaikarangire hanini ta 2017 ngeina rwimbo rungi rwitagwo
rwĩtagwo gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia mawega kĩhoyaga kũhoera wega hayayaya kũrũga nawe wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Nĩigua ta ingĩina niĩ ingĩfaini tuinwo hanini. Nĩwona ũngĩrugĩrwo kĩruma agĩtigekĩrwo cukari. Rĩu rwĩmbo rũu rwarĩ thaka mũno. Na andũ nĩmendete mũno kaũndũ ka kwendana. Ũngĩhutia ũhoro wĩgiĩ mapenzi rĩ, na arabu nyĩmbo nyingĩ ũcoke rwĩine nyingĩ cia heartbreak iria andũ nĩmahũrĩtwo character development. Na njĩra nene. Nĩmatetwo. Nĩmatetwo na njĩra nene. Ngĩũka 2018 ngĩka rũngĩ rwĩtagwo ndũire ndĩrirĩirie mũthenya ũyũ ũkinye ngĩna mũndũ ũrĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩca nĩ mũgũthũana nĩ wega wanathũ we wanathũ nĩ mũmbĩmbĩ mwerũ kwanja mũgĩthũana rĩ nĩrĩo hokaga wega makĩria o inyuĩ rĩ mwĩ naguo mwĩ naguo guo kwanja mũngĩhota gũthiĩ bafu-inĩ mũthũani ũguo. Rĩu mwana witũ that is back 2018. Yes. Okay. Rĩu ngĩamba ngĩhurũkanga ũguo 2019 nire no hĩndĩ ĩyo rĩ we no ũrakĩina ma event-inĩ. Ma event-inĩ rĩu ndĩ sawa rĩu na problem rĩrũgamĩtie wega. 2018 2019 2020 rĩ ĩno corona. Corona. Corona nĩ yatũringa. Reke ngũhe rũgano. Niĩ ndikariganĩrwo nĩ corona. Corona. Arĩ hakuhĩ gũtahwo ciana. Nĩ yakuonia tondũ ũmenye kũrĩa mũrainaga mũtiraina. Gũtirĩ kũina. Mawĩra mothe nĩ mahingwo. Kila kitu kĩarũgama ũguo. Ndirikana hĩndĩ ndathire ha mũrata wakwa akĩhe rĩrĩ. Akĩhe mbembe irebe. Ngĩthĩithie mũtu. Ciana rĩu ngorwo ndĩrahang'o thũkũma. Na ngĩkĩinũka na mũtu. Na mũtu ũkĩrugwo nyina nĩ akĩũĩ agemeretwo naguo. Kana gaka kani gakĩnjũria atĩrĩ, Dad, umetoa wapi hii uchafu? Tondũ ndakĩmenyerete ũcio. Ndariona. Rĩu arecitie nĩ mũtu wĩna gĩko. Marageria kũrĩa makaremwo. Although no makĩrĩire tondũ at least we ndũramenya at least kwĩna mũtu no maregire kũrĩa. No maregire kũrĩa. Na ngĩkĩũta thikũ igĩrĩ gĩa gatatũ no arĩrĩa. Rĩu corona nĩ gũtikĩndũ njĩtĩkĩtie ũguo. Ta corona. Harĩa yanjokirie. We nĩ agũcokia zero. Handũ haraihu mũno. Twakorwo tahĩtwo. Ndũrĩ kĩndũ wĩna kĩo onakĩ. Nginya ũgathiĩ ũkahoyagĩra mũtumia waumagara ũguo ũkahoyaga Ngai kaita angĩkora nĩ athire. Na ndarora nake. Rĩu arathiĩ athikũ. Rĩu nake ũrakĩhoya he handũ akinya nginya mũthuri akahoya. Ndiũ kana we ũratwĩra mũthuri nĩ wakinya handũ ũkahoya mũtumia waku ũrĩ na ndarora nake. Ndarora kwanja ũgakora rĩu we ona nĩ ahangire he mũndũ mũtũmĩire ngiri. Rĩngĩ kaci yake kana brother. Ũguo thũkũma nĩ ciĩkwo. Ũgagĩkora hena kanyamũ. Mũkarĩa. Nĩ tũgĩkinyana na corona twagiana na corona. Kara rĩu gũtirĩ kũina gũtirĩ kĩ rĩu nĩ twaharana nĩ twathĩna na twaikara ũguo. No nĩ njokagĩrĩra ndũndũ wakwa ngatho mũno. Tondũ ona handũ ha gũka kũnyingata nyũmba yake andehagĩra shopping. Akarangaga wekaga shopping akanjĩra ko ndũrahota kũrĩha nyũmba. Irio nĩcio ũrahota kũhe ciana. Agakaranga. So na nĩ andũ ndĩ mwakĩiguithanĩtie nake. Ona tũtihaine mũno. No ndĩcira tondũ kwanja ndakorirwo ndaingĩra kuo January. Ngĩikara February. March corona gĩũka. Ũcio Landlord nĩ akona Ngai na maitho. Ngai ndĩmwendete mũno. Na no kuorio na rĩu. Etagwo ma uniform. Asa nĩ ndathamire rĩkũ. Corona yathira rĩ. Wahota kũrĩha rĩ. Ndaumire kũu. Wahota kũrĩha ũgĩthama. Haya, rĩu corona nĩ yacoka yoka yathira. Nĩ waini rĩu corona ĩtanoka. Corona ĩtanoka twarĩ na hips. Corona ĩtanoka twarĩ na hips. No corona yoka ikĩhuhũka. Tiwaeli. Nĩgia lake nĩ mũnoru biũ. Ĩtarĩ kamũthuri gatungu. Kambabas. Mũthuri gatungu gakuhĩ. Corona ĩkũhuhũra. Ĩkĩhuhũra guo. Niĩ gũtirĩ kĩndũ njĩtigĩrĩra nakĩo.
corona covid-19 corona yathira ri no boru waigirire ni ndaigirire boru waigirire boru ri akandu na mai corona mari affected na njira nene muno makenio ni horo ucio ni ngicoka wira ngambirira ngio guthira buini uguo na riu ndakiuma hau ni nyinangite nyimbo nyingi kuma riu corona heru ngiritago nduthimbũrie uguo ithuo toka twacemania na mzima na wa maitu itungira andu maica no maya mangikatia na nganiguo tukiambia kuinaga uguo nitwekarire wega hakuhi ta mwaka mugima twiciragia kaundu kamwe tugicoka ni tugiciria riu ke tuigirire tuigirire andu reke maguruke rwimbo ru uguo we koma endia tuthie sherehe andu othe ngaru marenda uguo riu sherehe matirenda stress alafu micii mingi muno ni yathirire kaundu-ini kau mingi muno muno ni yathirire haundu hau ha corona andu aingi riu mena micii mieru andu aingi magithia andu ni macenjetie maundu muno kuma corona yoka tamu riu ni njeru corona yathira ri biacara nyingi ni ciathire tari irabu nyingi ni irabu nini muno ciahingũrirwo ni management o iria yari ho mbere nyingi ni ciahingirwo andu aingi magithina andu angi makihara angi magitonga muno tari andu je matongire muno igutuika o kihuanio kiano kari kwina ndarimo kigunaga yes tari andu mathondeka rangi wa iratu macenjirige magitiga guthondeka rangi wa iratu magithondeka sanitizer na makiambia kwendia ici barakoa magitonga yo makia mbeca riu gutiri undu utakikorona riu neke muringithie we kumaidia maisha no maya ngametereirie uguo kinya wacha itambe kinya ciana kinya kila mtu riu tukihana uguo kwina kwa suspect gwate ni muri na mzima no go suspect ona uno mara suspect mathiete ona mbere to mundu muru na tutikire ciana muri andu agiba ina tutirabatha gutinda tugicungwo uria tureka no twike anything of course yes riu iga tuitherie maitu muno itherie maitu maria muno rigira atiriri ndeto ciakwa nduciui no ngwirire na woya yakano iguru ciheane kinua papa no tagathuku waga gutumia ngugutuma na mucobe kau kanua kau rajanderia gwehera ciuria ngwenda kuria kanua ithe ndwigaga tuo no ngwenda ngaciga no menya tweragwo atiriri babu anjira kwera we kiria kanua kau we riu wamutwarire wega muno na riu kiguna ngoro cia andu aingi muno ni nginya andu ahonoku ora by the way bagogora baingi boro ora tugithie batukuinde ro baya ari riu boro wega muno is a very beautiful song uga pastor ugamite akauga we niki iguru gutire swimming pool thio swim maisha no maya maisha ne ba macio mage tigana macio mage ya bohuthire mayo rona riu rim riu ginya riu mainie 2020 something 20 nyaro riu 2023 riu no rakiharia gucoka riko ni thiete njokete yes how is your family matin hauru mena thayo na ciana no irathoma we wa mutumia mo kana wa atumia ingi atumia na ingi na tondu mugikuyu ri atumia na mahiu na ciana ititarago eda maikara uguo nginia kanua kira tumia yes rigo ngore ko wana perform ukaigwa this now in ni anene ha muno hindi twa perform te no ni gatene kwari na dance ya soro turako Elias Arimi Junior moyo riu niwe wari organizer tongoria wa igongona niwe wari king na wahura mugithi kuru kwari na andu aingi piu ogethie stage wageragiria iguru ri andu ukaneaniririo kaneaniririo guo na waiters aingi muno ni mateithikire goko muno tondu gutiendagio njohi imwe ciendagio igiri na igiri ciendagio ciringi 500 aguo kwi waiter wecanoraga agathio ete ngiri ciakinya 20 agathia umite utangike mumenya agathia sobokete agathia inuki kuruganirwo wathi kwina nja ya bururi riu ni hindi uguthie by the way now this is the time to go and enjoy
andu ingi muno maturiragira guku 50% ya andu maratwirorera haha I can guarantee you maratwirorera meja ya free diaspora agime US agime UK agime South Africa agime kura Netherlands kwa Luis Moreno Campo agime Gav team kubwa na mekundu ngurani riu ri jani no yothe ya wini niwe citi muthenyo mwe ni ugatwika celebrity ati mundu kaundu gake karagwe tondu makamenyekana ati ndirahitukira handu andu makamenya asa no ndahoya Ngai muno akandeithia muthenyo mwe tu ga perform handu heo 2,000 ndendaga kaundu kau muno 2000 ajihokere 2,000 ati ndathie kirabu gwake ri ni eko make sales erihe 2,000 na thondeke profit kaundu na kunengere 2,000 andihe 2,000 tu tondu kwaja he hindi ndirikana ndahirwo ciringi 50 ni Kariuki wake arutara o hau rabi ciringi 50 na ni ciangenirie na njira imwe nene muno ngira Ngai ni ndakohoya tu muthenyo umwe tu Ngai na ta muthuri ucio ndihokerwo 2,000 ni mwene kirabu uguo amuri hari na ni akandeha muthenyo na Ngai ni akuhingirie Ngai ni ahingirie mahoya macio na ni njokagia riu kumare wambiririe kuina ri thabari no ya kugutuika mundu toikaine nginya gatuika ni ukurutite atia because nituonete celebrity makeyumiria magakuo ni move iyo we wirutite atia kindu kiria kia bata muno ri kindu kia mbere kwa gukua ngoro kindu gia keri gutindirira kwanja kiheo kia music ni kiritu muno ona riria andu mauga ati ni Saitani wambitie nyona atari guo tondu ki mathina maingi muno kindu tariu ndunginjira ati ni uinaga njitikie no uinire cigue kuina kuguo kuina nigetha njigue ri no nginya uhuthire mbia nigetha uine kuina ti ta gutengera no thike haro tengera no tengera andu monene watengera utari kindu uhuthirite kuina no nginya uhuthire mbia tariu uranjira ndirakwira ndiracoka studio icio ni mbeca irabatarani yes ungikota ina cio riu uhoro waku ndwekate wathirira hau ona ikona kiheo kiega ate ukondure mbia wezi ihoro wigie kwinyihia na gwathika gutia andu aria angi ugatia aria wakorire na ugatia aria me thutha waku ni ukuhota gusurvive gutuikaga atiriri you can confirm thu ya muini ni muini yes ni witikitie ndanigua Dennis Mutarakiuga na gokiro do you believe so kuhana atiriri kuinari no ta maundu maria mangi mothe ona thu ya biashara ni mo biashara uri uki yes tariu we ndungiuka kumbicana na murage haha we utagia kagaiti ni ndia kagaiti exactly no mundu uria wakagaiti ri no nginya mangibicana nake yes we content creator mundu ungira ora create content ri ucio ni mungigiana nake ni na ni kuina nyinaga uguo mundu uria tungigiana nake no ni muini tukigeria gucindana no we mbere uri ungi yes niki kena gukenia muno wini-ini waku that day you are very happy gukena he kindu kingitiga mbeca na no mbeca itwaranaga na maundu maingi mbeca ni cingenagia ndio arata maikaraga uguo mundu aria ukuri ario wikora uguo ri akandumira ringi gona ati ni andumira 10,000 ndiraji akurekera 10,000 ndiraji ukaigua wakera mundu ukaigua ngoro wega wewe mundu ucio ndia gukwambura biu mbeca bia ni ituma mundu akere muno kai ini tariu we ana tamu na magoto ndugiota nayo ndugiota utari mbeca guti kindu kiega ungiona ndugiota gutiri kindu kiega ungiona ndaki riu ndi ciothe hakiri ciaku ikorwo irahura mbeca iskumako no riu wacinyita mbeca riu nirio wiciria maundu macio mangi riu tha ici ri kwina mundu upcoming uratwirorera na ringi no wage ringi mundu nowadays kwina social media na ki ungitara te mundu rakwirorera ringi ni muini na nerenda nigua nena kiona no ende kuina riu ri maundu ni macenjirie tika tene hindi itu rwimbo ungiagire kuhurwo rindi-ini nduguti mundu ugikumenya tha ici ni social media uguo riu tha ici ndirona gwikuhutha huthu kiria mundu arabatara ri ni gutuika active social media ona no we promote we wika ino menyeke nowadays kuna TikTok no wikire rwimbo rwaku TikTok na rwikwo challenge kwina YouTube kwina Facebook kwina X yani ciothe ciikuguo uguo ungituika riu active kuguo the akwira ko promote rwimbo rwaku wika na rumenywo within no time rucoke ruthihurwo media-ini exactly media fuate riu njuri atiriri riu we wanakora wina you are down moments especially hindi ya within wa industry ino maundu macio matiagaga ringi ni uthiaga
nĩ mũrarĩkanĩra mũndũ wa kĩrabu nĩ ũgũthiĩ gwake na wĩine kwĩ hĩndĩ ũthiaga ũgakora kĩrabu kĩu rĩ ũrahetwo wĩra rĩ andũ matithiaga no nĩ ũraheirwo wĩra atĩ nĩgetha ũgucie andũ rĩu mwene kĩrabu rĩ ena mwĩhoko atĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũgucia andũ andũ magakorwo nĩ mamwĩire matirĩthiaga kũndũ kũu ona kũngĩgakorwo na kora kũu wĩika rĩu nĩ ũramenya rĩu mwene kĩrabu no arĩkĩhitha agwĩkũrĩha na kĩ nawe ndũnaina ona wĩina rĩngĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora gũtingĩgĩkorwo atĩ gwĩ zero biũ kũrĩ ona andũ no gũtinoka ũrĩa kũba rĩu ekũhota gũkĩendia ahote gũkũrĩha ũguo ũrĩa mũico no arĩũra na rĩu ehitha rĩu nĩ ũramenya nĩ ũgũgĩkorwo wĩ thimũ wanekora ĩhithĩte ndanekora rĩu mahinda-inĩ ta macio akora na akahoria thimũ na wĩna ngurubu ya wĩra ĩgwetereirio mĩrĩhe mbia na wĩna matransport ũhũthĩrie na kĩ na agathiĩ na agathiĩ na akahoria gathimũ na mũtikuonana hĩndĩ ĩngĩ rĩu kuonana tirai nĩ mũgeithanagia buta-inĩ na mũngĩkonana rĩ mũtikaria maũndũ macio mũkaria ũhoro rĩu gwakaja akoragwo na ũrũme mũno wakwĩra we nduonire ũrĩa gwathire ũkamũria atĩa kaĩ gwathire rĩu maũndũ macio matiaga maũndũ macio matia encourage mũndũ ũrenda kũingĩra wĩini-inĩ wa mũndũ ũrenda kũina rĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno kĩhĩngĩcaga mũini kwĩ mũini ũiguaga ena kĩheo na nĩma ena kĩo biũ akanyita ng'ombe akendia akarehe agoka akaina matanya make ekũina atuĩke kũrũga o thaa icio na ambie gwĩtwo kĩrabu athũkũme agũre ng'ombe ĩngĩ gĩgatei tondũ rwĩmbo naruo nĩ tiriki rwĩmbo rũhana ndĩrũgerekanagia na kanyamũ getagwo Kenya Soup Stick nĩguo getagwo Kenya Charity Soup Stick no kũgeria mũnyaka nĩ kũgũra ũgũraga karatathi kau na wagũra mbia nĩ ciathiĩ we watigwo na karatathi wathigitha wakora hatirĩ kĩndũ nĩ ũgate kau ũkagũra kangĩ ũguo no wĩine rwĩmbo rũmwe ũmũthĩ ndakũhe rũgano rwakwa niĩ ndambirie kũina 2002 na ndamenyekire hanini 2011 ĩyo nĩ mĩaka igana nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ũtindagĩrĩra o hau ũgacoka oho kĩndũ kĩrĩa kĩũru no gwĩciria ũgũka wĩine ũtonge no we ũka wĩine tondũ wĩna kĩheo. It is being said that celebrities matihotaga kũiga atumia ao ona to celebrities nĩ wona ũngĩkorwo na mũthuri wĩna mũtumia maikarĩte mĩaka 20 30 40 atĩ rĩu mena mĩaka 50 mara celebrate anniversary ya mĩaka 50 gũikarania hamwe he mũndũ ũmwe thĩinĩ wao marĩ erĩ wĩritagia ũcio nĩguo ũhoro wa ma ũgĩkorwo wĩ mũgĩ na mũtumia waku nĩ mũgĩ mũtingĩikarania mũgĩthiĩ no nginya ũmwe eritie na mĩcire yothe mĩrũgamu thaa ici ĩna mĩaka ĩyo ndĩrakwĩra harĩ mũndũ ũmwe wĩritagia ũkona maya nĩ mahĩtia okay ndigane namo mũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre no ũgĩkorwo kaũndũ wonire nĩ ugire o kaũndũ wonire nĩ waririe atĩ mũthuri nĩ athire nĩ onire kanyamũ na hau ũguo akunda ũrehe thĩna atĩ anga no igure mũthenya nĩ acemanirie na tamu handũ atugwo awambia ngoma mũtingĩthio igũrũ nĩ mũkũranwo narĩo mũranwo biũ no wĩtuire we ũgetua nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ no ũretua ndũramenya ũkeritia rĩu ũgaikara oro ũguo rĩu mũgũikara oro hau yes we nĩ hotete ũguo atĩa kwĩritia andũ aingĩ nĩ maremagwo including we nĩkĩ gĩa gũthekia ta gwĩkera ndeto ciakwa andũ ũcio no ngwĩrire imwe ndingĩkwe maũndũ na ndũmageragĩra maũndũ maritũ ĩno nĩ thĩ ũratũbangĩra atĩa niĩ ndĩrabanga rĩrĩ kũina karwĩmbo kangĩ kerũ ngĩciria hihi wiki ta igĩrĩ ũguo ciũkĩte nĩgũkorwo na karwĩmbo kangĩ kerũ njoke ndĩmwĩte handũ tũkarugĩrie ndũgĩtwĩte you know we are ready we plan we are going to come and support you mũke tũine mũrarie na iratũ iratũ iria ndararara nacio tici Rĩarĩ ingĩ tatiga tũtigane na ũhoro ũcio ndĩro ndaigangĩra na inyuĩ mũkanyambĩra mĩtego rĩu thikũ ici tũraiga rekei mwanake
Ĩrĩa ndarĩ agathĩra itangĩendekire gũtirĩ mũndũ wanjaragĩria. Gũtirĩ mũndũ watindanagĩra. No rĩu ndona kanyamũ ingĩrũma. Ati gũkorwo ũrũme nĩ cai. Ona mwenda kũndirekondi tũkĩaria ndirekondi. Bata nĩ mwana akene. Bata nĩ mwana akene. Kei mwana akene tigai kũmwĩra maũndũ maingĩ mũno rĩu. Thirikari nĩguo ĩritũhire. Magoti nĩguo mathire igũrũ. Thirikari yarĩ tũteithie yarĩgire gũtũteithia. Ũcoke ũtũrehere mastress apana. Mwana akene. Rĩu cũcũ wanyu nĩ wagĩtũire. Na maitũ. Cũcũ ahurũkire 1996. Ndakorirwo o ndarua akĩhurũka. Nĩ maitũ. Maitũ nake akĩhurũka. Rĩu Wanjaro arĩ mũrata waku. Hakuhĩ mũno. Na nĩnjĩrĩga kuona rũgano rũgĩkwo rũgatarĩria ũhoro wa nginya ũrĩa mũgũnda wa wendirio. Is it true? Mwanake rĩrĩa mũkũmũteithia. Rĩu nĩnjĩrĩga kuona gatheo manjĩria bangĩte kaũndũ. Nĩ twathire although ndirĩgĩte kũbuatĩrĩra ũhoro ũcio angĩtigĩrĩra mũgũnda nĩ wagũrwo. Rĩu kuma hau nĩho itamenyete kana nyũmba nĩ yakĩkire. No mũgũnda nĩ twatigĩrĩra nĩ wagũrwo. Ũngĩ rĩu tiga ũcio. Na aciari ake marĩ oho. Aciari ake marĩ oho. No ũndũ ũrĩa tũthiĩ tũkamone. Nĩ ũgũbanga? Ĩni. Panga. Ndigũgĩbanga mũthenya ũmwe tũthiĩ twende tuatambere. Kahora tũhurũkange na hau ũguo. Thank you. Ũcio etagwo Kũrũga Wanjikũ. Kwĩ mafansi maku merire kaũndũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mafansi makwa niĩ mwĩroragĩra TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ndakena mũno na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja na mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe YouTube channel ya Ngũgĩ wa Karanja na ya Kũrũga Wanjikũ. Na no ndĩmahe namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ mafansi maku rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũkũgeithia kana rĩngĩ akũrore kĩmũhuko. Ne kwanja rĩu hau wauga. Nĩ nyendete nyamũ icio. Nyamũ icio nĩ igũkenagia. Nĩ mũkwenda mwana akene. Mwana rekei akene. Nona iragwetwo nake akarahũka. Cigithagia wega mũno mbeca. Na namba yaku 0725 976 511 0725 976 511 M-Pesa John Wanjikũ. John Wanjikũ. Rĩu thank you so much tondu wa gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ rũgano rũu ũguo. Although ndũrareka tũingĩre your love life. Love life. Nĩyo ũrenda. Mũtũrĩre wa kwendana. Nĩguo ũrenda. Ũcio to ũkĩrĩ mũraihu. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Tondũ ta kairĩtu kau ndĩrakwĩra ndahikirie 2009 rĩ. Ndagĩkaumagarĩtie mĩaka ĩna high school gagĩthoma secondary. Gagĩthoma. Gagĩthoma thukuru rĩ. Ndagĩkaumagaririe mĩaka ĩna gũkaumagaria kĩroko gagĩthiĩ na gakagĩra hwaĩ-inĩ. Karĩ gakwanyu gĩcagi. No hau nĩ ibari. Yes. Rĩu rũgano rũingĩ twa gũkũhe rĩ. Rũtikiri rũraihu mũno. Ndikara wena wakoraire hĩndĩ taumagaranagia ũkaumagaria kairĩtu mũgakinya hao mũgacoka mũgacokania mũgacoka mũkaimagarania hakuhĩ gũkĩe akora nĩ kwendire gũkĩe hĩndĩ ĩyo wendo warĩ bata hĩndĩ ĩyo wendo warĩ na meaning arabu rĩu handũ hangĩ harĩ tirike mũno thĩinĩ wa wendo tondũ nĩ wakoraga rĩngĩ mũhiki ũngĩ mũcanũku gũgũkĩra ta rĩu hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga kwarĩ Christmas mweri 24 ũtukũ ndaikarire na kairĩtu nginya Christmas ĩkĩrũga no he ciugo rĩu ndikerĩte ciugo iria ciothe njũĩ akinya handũ gakĩnjĩra atĩrĩ mũndũ ndũhoe kĩrĩa ũrenda ngũhera ndĩnakĩo gakĩona ũrĩ kumbabu ndageria gwĩciria nĩ kiugo kĩrĩkũ itaugĩte ngĩkora hatirĩ oiga nĩ ũkũhe akũria kĩ akwĩuge mandazi nĩ kũmaka Ame hera indo imwe itagwetekaga. Gĩkũyũ gitũ rĩu gĩtirĩ ciugo njega. Ciugo icio ti njega. Cia ũrathoni. No wagĩcokire ũgĩtuthũra. Rĩu thutha ũcio rĩ. Thutha ũcio rĩu no rĩu ti kũmenya kũhoya nĩ kũheo ndaĩ. Kũiguĩrwo. Kĩiguĩra kumbabu ĩno tha. Mĩo na kũmĩiguĩra tha nĩ gũkua. No rĩu kuma rĩu wakĩmenyire gwĩtia. Ndamenyire rĩu maũndũ macio thutha ũyũ. Although maita maingĩ rĩ kũhoya nĩ kũremaga. No maita maingĩ rĩu he njĩra ingĩ mũndũ rĩu akĩhũthagĩra rĩu ta magota macio ngũkwĩraga ũgakenia mũndũ biũ ũkamũkenia nginya akona rĩu hatina ũndũ ũngĩ kenjokie guoko karĩiguo mũrigo nayo kaũtamũra kaũtharĩkĩra wĩhokete o Ngai kaũtharĩkĩra
Ona toro gutuika ati heaven guku iguru guku thi nyona thi no injaga muno ni ngiendero ndikioiga ikatuhoya tukiga uthamaki waku ni uke ti ithuĩ tuke let your kingdom come guku ariguo alafu riu imagine riu ati riu kururu ni rwimbo tu tene na tene rwimbo tu hatie kindu kingi gutire gacohi gutire muhiki kabaguku ketobe twenjoe guku inda ria kinya ria guthito no riri gikinya ri na guti mundu tagakinyirwo ni muthenya ucio wa gugithie ri na ihenya rikindu 120 years 120 years miaka ingi waigana ria nikwenda gucokeria ngatho cia mwanya tondu wetikirie kuria guka kuria house opening yes na gwitikira muthuri ni muthuri wa guteo muno ndionire chance ya gukwira congratulations ni urutite wira mwega ni ngai muciari ucio ni mukene ke mwana ucio akene na ngimurethe mubibi wake nake makene Ekiando makereri makene thank you so much ntondo wa guka it was a very beautiful occasion na nigugwita muthenya umwe tuthie ku probably muri utanathie nigukira niki kiratuma ngwire tugathi nawe wabe tuguthi Gaturi tuthi tukarore akaritu tuguthi kuria kwa Wanjaro Ngai atuteithia ucoke tuthi kuria gwitu mucii Kimende maundu macio mothe meho ugo horo turikiririe ugia na mahinda mega mwiroreri no thie na mbere na kwirorera baita maingi tondu tabarira ino ni nani ni njakaga muno ni roragira tabarira citu muno ni tori hoi mujakiti atia mwina kabita ora gora tuinganagirira ati ni anderibirie ahiki mariho agakioyo umwe o ganata kaba gwekerera ukena mutu toko tutugaga atiriri we waririo na kuu ri ukatugukendie kaba tarura ndakigwa ngoro yakwa ni ahumuka kaundu keho una gutinda ri mukenu na maica ni macio maica no maya thie kuria kuruga Wanjiko Facebook wathie kuria YouTube ni kuruga Wanjiko wathie Twitter Instagram na kakuge etha kuruga Wanjiko subscribe mu support na mu support ile yothe uone nyimbo ciake ciothe aikorwo we na occasion yaku hau ni event tari ku performaga you can talk to them ni thia ginya kanitha ona kandogitwo ni guthio ku bata ni ndiho bata ni urihwo irigeina buri aikorwo we hau ugo we no thoni waku we no hiki waku we na occasion yaku we na igongona o riothe we nario na ni kwenda gu perform wega nyimbo icio ciothe waigua hana ingi nyingi muno kuruga Wanjiko ni hari gu perform ciothe atafina namba yake nituragwikirira hau uguo mafansi tu twika le support tumu support na njira yothe Facebook tumu follow YouTube tumuigire subscription nyingi ku nigetha akure tuone video ciake nigetha one kanyamoro nake na ni joy maundu mothe ni mekwage igongona ria kinyari ni ukagutwita haha na ni tugarugama hamwe nawe thank you so much ni gutwara kwa riri John wa Phone Prince mwaine nake tonaria John wa Phone Prince endagia thimu mundu wothe ungienda thimu legit tariu ungienda thimu ndĩrakenda kwa upgrade tariu ino thimu ni ukwenda kwa upgrade turona ni iragwite uthondeka no uthie kwa Ndama Mobile Spares no ugithie kwa John wa Phone Prince ri akwendagiria thimu legit tariu iko ni kwenda thimu ya Samsung iko ni kwenda thimu oro yothe Redmi kana thimu ciothe cia mhiriga yothe kana Tecno kana thimu oro yothe ungienda aiko na fatara thimu legit uthia kwa Phone Prince Kenya ni gugutwara ikoragwo hari ugu nigetha uthio one John wa Phone Prince mako encourage watu gucharge thimu gacharge na original charger no makunengere thimu urihage oro kahora tariu thimu yaku no uthio trade in teno nengerane wongere mbeca iguru unengerwe ingi uguo niguo marutaga no urihage oro kahora ona thimu ire yaku hingura tare ngaru ya Junior atatiza nayo kai wewe ndio watu ngaru ya Junior kwaja ijeru ndio ndio amehingura biu ekaga atia ona nanga gikarire ekaga atia wekinya guo ndamigaga Wanjiro ara nyitete oguo na mugeithia kuriga kumugeithia oguo hua Gari yale ndagia guoya wewe ndaheka undu hinguragwo mundu ta miwiri wakwira tondu ndamenya thimu ino ngaguhingurire we garo yana gutisa garo garo yale waki anageria kuhura mbica ndaheka goro
Ndiona thanyonete. Oragara kwiria rukungu. Haroia. Eke no ni mwega muno. What happened? Ndimwendete muno. Wathire ate nigetho menye nayo. Thimu. Nia gathimo yo nigumigia. Thimo yo nigumigia. Gatacemania nake Bruce Spring. Gucemania tu uguo ri. Na ndiari muhuko yari o moko. Kagora kabisa. Shua soka riu ahingo kongo riu ehana kongo riu igatwara go Ngaru ya oretie andu rukungu no thimu yaga ni amukenetie muno tondu angamionete mbere na andu angi angiri anga atatu igo ngwiciria ari wa kana acoke amenyitera guoko atia kayo ngikiona gwa guikara no ni mwega muno aikikaraga agakimiruta iguruta da au ndaikagia muko thaisi ngwiciria ni amikagia no riu hare kambiri ni atura guoko akanyitete o na migaga yaku ni kuheka undu inyihaga ugakorwo iguoko na kanyamu kanini no kanyamu kanini unginyita uguo no yaku ndu uguo riu thimu teo wathi kura kwa John wa Ford Press ri ni ukunengera nawe ukorwo wina gathimu kegoro uguo urihage ono ngono kahororo hau ao ni kende nyambe na ni ndice ngaru ugathi uguo ikara nawe njite yaku we nake njitete yake thiko thie nyite kumwita ngaru ya wiko ndimwethe ona ugathubukia ni thio kabothie thubukia ndakinya uguo thi ndimenyitete ora uguo ndimihingura uhure bisa mwendereria Riu wathi kura go Ford Press maundu maku bothe ni batuikite sorted na wathi ku uguo ni ukwenderio gathimu John wa Ford Press ni ubati kumenya nake ni gugutwara ku nigetha uthii ukimione. Thank you ucietagwo kuruga wa Njiko na ithu ni tuka charity works na tadu na mucii turaka kekira tumagwe ni tuguthi kura gwitu mucii hena mutumia waingatitwo gwake na akaingatwo gwake uria watunyitwo nginya taito uria watunyitwo nginya mugunda uria wahikitio na muthuri ena twana twi ucio ndona ni story iyo na ndathire ngihota gucokania family yo yothe ndamacokania na mutumia ucio ndatigania agairwo mugunda na ngiuga ni ngwenda kwirutira mutumia ucio ndimwakire kanyumba onogo ni karumu ithatu na kanyumba kau ni kambitie na umuthi ni karekirwo mbao so to process ino yago kana turambite kurugamia charity citu iyo ni nyumba ya 51 families tumahete micii na tutimahe goro micii tu ukamuhe nyumba ya rumu ithatu ukamuhe kioro na bafu na ukamuhe nginya riko na ukamuhe mucii mwega na ukatiga wa mwikirira indo ciothe cihurite ite na itada na kinaki uguo mucii no wa 51 turathie na ningenda undware ku tuthie muthenya ucio tukamunengere nyumba iyo na ikorwo hau uguo andu aya ni matu supportaga nikio ndakwa ni meguikiria kanyamu ni ukuona no twifatiri muno twekire githo ukwenda gutunengera namba itu hau 0794308645 nigetha twikirie mbere kagoni ni mukiwaine kagoni ndakire wa gwitoka turi ni ufati gucera Promito no turacemania nake wega riki turari kwani ni gugubangira tabanga muthenya tuthie kwa jara ku ona ni no register kiria itago construction account ni ngikire register wathi kuria kwa Promito kuria atiri no gaka ihinda ria Ngai no rio rega Promito mario kuo ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii ngurani yaku naya ni ati ni metekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire and finally Terrain hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa
umuthi ni ndiroka gucokeria ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twari na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit duakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250 300 350 kina 400 gwata uria turendia current Joska wa 550 kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161 office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire third floor room 304 na ni gutukora ku. Thank you so much Kuruga. Thank you. Karibu sana na tena. Guko gutue mucii ri gwikikaraga waiwe na kaundu ngiuga wa hati break ugoka. Nikirateire. Wona mweru ugoka. Ndona ta munjeru. Wagura thimu. Okanga weigo. Ora ende uria ngeka ri. Hindi yo wa migura ri ngeta ngaruia. Ugeta ngaruia? Na ona ukagitira mundu ngwitagwo Wanjiru wa waya. Yakoretwo akihangaica muno na thimu njega nona riu ndagura iyo sure ugakora mbeca tiri wahure mbica. Thank you so much gucokeria ngatho nginya kurathime twene hindi ngiyenda. God bless you, God bless you, God bless you. Thank you.